Kiroko gĩa tene thoko-inĩ ya Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu. Ũũ nĩguo maũndũ magũikaire onjoria magĩkũngũĩrwo mwao thutha wa kũringa mũkũyũ na kũroka gũtugwo kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 20 kuma gwa Shabiki. Thakĩte mũthako wa Shabiki nĩtũkoretwo ngĩtũma kĩbaũ ndatiguo ngĩongagĩrĩra nginya ũhotani wa Ngai ũronekana. Joseph Njoroge kana Damiano nĩ mwendia wa nyeni kĩbanda-inĩ kĩmwe thoko-inĩ ya Ruiru, na haũkire rĩrĩa onire ageni atakwĩrĩgĩrĩire ndũmĩrĩri yao ĩrĩ kũmũtuga na ũhotani ũyũ ũrĩa akoretwo akĩrĩmĩra na njĩra ya gũtha na ũigĩrĩrĩki mũingĩ. No mũthĩ ndĩna gĩkeno mũno tondũ mũthuri nĩacindĩte mbeca na ngacokeria Ngai ngatho mũno. Tũkanathake atũikie ngiri na twĩna mbeca cia wĩra. Ndiahũthagĩra mbeca ciakwa cia wĩra tondũ kĩrĩa ndarĩkia gũtũmĩra tondũ rĩngĩ mĩrigo nĩ kũneokerwo tũnekeragwo mĩgũnda, twarĩkia kwendia ũgatũma mbia, ndarĩkia kũmaikia mbeca ciao nĩguo njokaga gũthaka mũthako ũcio wa Shabiki. Nĩ ũhoro ũcanjamũrire arĩa marutithanagia nake wĩra na kũgucĩrĩria kĩrĩndĩ kĩnene, ndũmĩrĩri yake ĩrĩ gũtha ciothi na ũigĩrĩrĩki mũnene. Ũhotani wa Damiano harĩ ithuĩ nĩ gĩkeno mũno nĩ tondũ ona ateithĩkĩte ona ithuĩ no tũgũteithĩkĩra oho. Ngona ndacinda mbeca ta icio Damiano acinda-rĩ, agũcenjia ingĩcenjia wĩra njige wĩra ũngĩ mũnene. Ndume ndũmĩrĩri yakwa kũrĩ andũ a thoko ya Ruiru ndĩmere no mahote ta Damiano ũguo arahotire tondũ Ngai nĩwe ũtemagĩra mũndũ njĩra. Gĩuthi gĩa Shabiki kĩanjĩrĩirie mĩaka 2 mĩthiru. Anga nĩma mũnyaka wa mũndũ ndũgucagio na mũkwa. Na kĩbanda-inĩ gĩkĩ nĩkĩo Damiano hamwe na arĩa andĩkĩte wĩra makoretwo makĩmathĩra ũboco na njĩra ya kwĩhinyana, ĩndĩ kumagia ũmũthĩ mũtũrĩre wake nĩ mũgarũrũku na ningĩ no akũramia biacara yake. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Karĩithi wa Mũnene.